niguo gwatinda Nanyuki barabara-inĩ nene ya kũingĩra thoko-inĩ ya Mutumba, onjoria marũgamĩtie wĩra wao makĩregana na igeria rĩa kũmakĩra nyũmba cia biacara kĩingĩrĩro-inĩ gĩa thoko ĩno, na macũngĩrĩrio nĩ kũmomorwo kwa nduka 10 iria irerĩkana gũkorwo cirakĩtwo nĩ mũthubarĩ wa Nanyuki. Ithuĩ nĩ twarutirwo bara tũgĩtuĩka tũtirerĩgĩrĩrwo gũkorwo twĩ barabara, na rĩu nĩ gũka kwĩhatĩra ingĩ gũkũ, ka ithuĩ tũratarwo tũrĩa mwena ũrĩkũ. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ mĩtugo ĩno ĩrekwo nĩ andũ amwe aitũ arĩa magraba maroka kũgrabu thoko. Gũthũkia thoko nĩ hĩndĩ kanjũ ĩretia license kana county government of Laikipia nĩ hĩndĩ maretia license, na nĩrĩo kwĩna angĩ maroka kũgrabu gũkũ bara. Tũhana ta andũ a biacara na Thikitho ward tũtingĩtĩkĩra mĩtugo ĩno ĩthiĩ na mbere na tũtigũtolerate mĩtugo ĩno, tondũ kũrĩ mĩkora ĩranyitanĩte ĩgathiĩ ĩgatũmĩra maobica amwe ya thirikari magoka makambĩrĩria kũiya bara ĩno. Ithuĩ nĩ tũnyitana tugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ tũgwĩtĩkĩra kiume, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ tũgwĩtĩkĩra kĩiywo. Maugĩte ti kĩhoto gwaka nyũmba ici mũkĩra-inĩ wa barabara na matigwĩtĩkĩra ciakwo nĩ amu nĩ ikũgiria agũri kũmakinyagĩra. Hawa watu wanatufukuza kwa barabara, ni hao wanajenga hizi vibanda. Mpaka saa hii hatutandikangi sisi, hata ukiniona hivi hata sina maono ya kazi. Mimi niko tu hapa na ngoja nione kama kutakuwa sawa. Tutingĩtĩkĩra thoko itũ ĩhingĩrĩrio kũgĩa na njĩra ingĩ cia kũhingĩrĩria na gũkũ mbere, koguo nĩkĩo tweka ũrĩa kwagĩrĩire. Kuona atĩ andũ nĩ marutirwo thoko-inĩ, nĩ marutirwo barabara-inĩ magĩtwarwo thoko. Rĩu tũramaka nĩ gũkorwo atĩ ndũrona andũ angĩ mararehwo barabara ũrĩa ũtagĩrĩire. Twarũgama ta thoko ya Mutumba twetereire ĩrĩa ĩrĩkio, ithuothe tũheo kũndũ na tũkorwo tũrĩ a umoja na nguvu. MCA wa ward ya Thigithu Stephen Kagondu nĩ areganĩte na waki ũyũ agĩcukĩra arũgamĩrĩri a mũthubarĩ wa Nanyuki igeria rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũingĩ. Na nĩ tũkwenda kwĩra municipal manager acagũre maũndũ nĩ merĩ, either kana agũka kũnyitanĩra na mĩkora ĩno kana nĩ wĩra wake akũruta, arute wĩra na arutĩre raia wĩra, ndandĩkĩtwo nĩ mĩkora ĩno, na andũ arĩa marabatara gũteithio amateithio, no ti gũthiaga kũrogota andũ na kuoka kamahe barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.